Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast guys. Rigathĩ wa Gachagua ona thutha wa kũrutĩrwo mĩkana mĩrũrũ nĩ atongoria a kũrĩa mwena wa Emerald Kill ta MP Emerald Kill, tũrona goons cirarekondire video makĩruta Rigathĩ wa Gachagua atĩ ndakagerie gũkinya kũrĩ Emerald Kill. Riggy nĩakinya Emurua Dikirr na as we speak rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩathiĩ na aigĩrĩra gaburi ka Johana Ng'eno mahũa, nĩacemania na bamĩrĩ ya Johana Ng'eno hamwe na mamu wao and it was very emotional by the way makĩigĩra mahũa macio. Hena ũndũ ndĩrenda tũrore ladies and gentlemen, tondũ video icio nĩ ngũmwĩkĩra haha. Riggy G is so unpredictable, very unpredictable. Nĩkĩ ndauga ũguo? Andũ aya ĩ mareragagĩra Rigathĩ wa Gachagua egũthiĩ na barabara tondũ Riggy G atũire augĩte ndakahaimba ndege arĩthiaga na barabara. No Emurua Dikirr athiĩ na ndege mũthenya wa ũmũthĩ na ti helicopter, aca, ndege ici commercial. Ĩno video ya Rigathĩ wa Gachagua akinya kũrĩa Emurua Dikirr mwene ũrĩa aland na ndege igetha rĩu ndĩmwĩkĩre video ya kerĩ ũrĩa mathiĩ harĩa gaburi-inĩ ka Johana Ng'eno maigĩrĩra mahũa. Remember mũtumia wa Johana Ng'eno nĩ tuonia agĩtũmĩka campaign-inĩ cia UDA, ye araugire ndegwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ndegwĩkinyia hingo ĩno Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa kwa mami wao kana mother in law, ye nĩ araregire. Guys, ĩno video ya Riggy G ndamũrĩa gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast road to 50,000 subscribers. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩroragĩra Kikuyu Podcast ma mũkoragwo mũrĩ andũ a bata mũno mũno. Kindly subscribe na ũhihinye notification button. Nĩ Riggy G agĩkinya kũrĩ Emurua Dikirr. Mũthĩ atũmĩra ndege 5Y LJM na ndoma nyiki by the way mwa timu ya opposition na Methu by the way aumoho ũcio Riggy G Gĩtungati 001 akiuma ndege-inĩ mena Methu. So this guy is so unpredictable. Augĩte ndaĩtũmagĩra ndege no ũmũthĩ atũmĩra ndege. Because there were rumors atĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ kũrĩa guns nĩ cikũhinga barabara. So there were rumors atĩ nĩ ekũhingĩrĩrio barabara na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmi kĩratũmire atũmĩre ndege. So ngari cithiage mbere, ndege atũmĩra rĩu ĩthiĩ ĩmuoe kũrĩa airstrip-inĩ. Riggy G is so unpredictable. As we speak, atongoria a kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ maingĩria maĩ. Remember, they were threatening Riggy G ĩgetha ndagathiĩ kũrĩa, ndagakinye kũrĩa. Na Riggy G gũkinya kũrĩa nĩ kũgayania aragayania, arenda Kipsigis matikanaikĩrie Ruto kura, na Riggy G nĩ arathiĩ ahotanĩte na ũhoro ũcio. So mena ruo rũingĩ mũno. Kende mwĩkĩre video ĩno Riggy G akinya kũrĩa kwa Johana Ng'eno, ndĩrenda muone nĩ athiĩ na igĩrĩra gaburi ka Johana Ng'eno mahũa, na ririkana augire Johana Ng'eno arĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno mũno. Tamwĩrorei video ĩno ya Riggy G akĩgĩra mahũa gaburi ka Johana Ng'eno hamwe na mamu wa Johana Ng'eno onake nĩ aigĩrĩra mahũa. Tamwĩrorei video ĩno guys. Nĩ Riggy G hamwe na team ya opposition Methu me hau othe. Nĩ respect gaburi ka Johana Ng'eno rĩu nĩ kũigĩrĩra araigĩrĩra mahũa. Mũndũ ũrĩa ũtongoria maũndũ maya nĩ Gakuũ. Nĩ mũrigagwo mũtumia ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũyũ nĩ atongoragia magongona mothe ma Riggy G. Mũtumia ũyũ wĩtagwo somebody Gakuũ. Ũcio Riggy G nĩ aigĩrĩra mahũa gaburi-inĩ ka Johana Ng'eno. Place the wreath, we are going to have the family with mama akisaidiwa na ndugu wa mheshimiwa Ng'eno kuwekelea maua. Rĩu nĩ mami wa Johana Ng'eno mũtumia ikĩtie mĩaka Tamshikia nĩ athi kũigĩrĩra gaburi kau mahũa. Baada ya mama wakiwa na dada na familia wa Ng'eno wataweza kutekeleza. Baada ya hapo tutakuwa na waheshimiwa. Nĩ muona ũrĩa gwathiĩ na mbere ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akinya kũrĩa Muradi Kill atũmĩra ndege from there mathiĩ mũciĩ kwa Johana Ng'eno na rĩu nĩ marĩkia kũigĩrĩra gaburi ka Johana Ng'eno mahũa. And by the way, live ĩno ĩrĩ nĩ yuma na andũ aingĩ tondũ yuma na andũ 7,000 na nĩ gũthiaga yongererekete na njĩra nene mũno na atongoria kuma kũrĩa Rift Valley. And by the way, kwĩna news atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ hena handũ ndona atĩ Kinara onake nĩ egũthiĩ mĩena ĩyo. They feel the heat of Riggy G, they feel the impact of Riggy G, they feel Riggy G nĩ atũma andũ a kũrĩa mwena wa Rift Valley kũrĩa Ruto aumĩte magarũrũke meciria. Riggy G is giving this guy Ruto Kinara sleepless night. You see, Riggy G has conquered Mount Kenya region. All of it has conquered Mount Kenya region. Riggy G has conquered my region. Riggy G is conquering Nairobi, almost 60% of Nairobi ĩ mwena wake. Tũngĩra constituency ciothe, tũngĩrora constituency nĩ ũkũrora. Riggy G is conquering other areas na bado nĩ ahotete gũtũma other areas ciage gwĩtĩkania na ũtongoria wa Ruto. This guy is on a mission to make Ruto one term and he is so daring. Riggy G gũthiĩ kũrĩa Emurua Dikirr kwa Ruto. This guy is daring. And of course, mũrĩ athiĩte nginya Kericho kũrĩa guothe Kipsigis marĩ mĩena ya Kericho kũu guothe mũrĩona Riggy G athiĩte kũu because this Kipsigis believe atĩ this guy Kinara nĩ amahinyĩrĩria, auga nĩ mũndũ wao no nĩ akoretwo akĩmahinyĩrĩria na njĩra nene mũno. He is giving the entire government sleepless night. Na nĩ tuona atongoria makĩaria, atongoria kuma Rift Valley makĩra andũ makĩra andũ kũrĩa ĩhĩ tafadhali mũtikareke kana mũtigatharĩkĩre Rigathĩ wa Gachagua, twamũthaitha reke oke arie ainũke. Remember Riggy G athire kũrĩa ona arutĩirwo mĩkana atĩ goons cigwĩka ũrĩa rĩu thaa ici as we speak nĩ mambĩtie ona Oscar Sudi nĩarĩtie video. Oscar Sudi nĩ ngũmũrehera oro rĩu mwene nake Oscar Sudi ũrĩa arauga because they have tensed. By the way, they never thought that Riggy G nĩ egũkinya kũrĩa, but Riggy G has arrived kũrĩa Emurua Dikirr. Anyway guys, ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Thabarĩ ĩno ya Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Emurua Dikirr nĩ ngũmũrehera yothe. Auma kũrĩa athiĩ gũcemania na aikari kũrĩa, athiĩ gwĩka ũrĩa gũcemania na andũ kũrĩa, nĩ ngũmũrehera thabarĩ ĩno ya Riggy G because it is very important igetha tuone kũrĩa kwa Ruto kana kwa president ground ĩra behave atĩa, ground nĩ gwĩtĩkĩra opposition kana ndĩretĩkĩra. Nĩ ngwenda tũrore maũndũ macio. Remember Riggy G gathering 10,000 kana kĩama kĩa DCP gathering 10,000 na mũndũ wa UDA kuona 17,000 kũrĩa Emurua Dikirr nĩ onanirie sign nene mũno that andũ a kũrĩa matiretĩkania na Ruto. And remember ona mũndũ ũyũ wa onete 17,000 nĩ mahetwo mbia na njĩra nene mũno na gũtuĩka atĩrĩrĩ ona gĩthurano no kĩirwo, so the margin ĩngĩa nini mũno na gũtuĩka atĩrĩrĩ cibũ na athuri a nyumba kumi nĩ matũmirwo mũno ũtukũ ũcio ĩgetha gĩthurano gĩũke gũthiĩ kũhaka andũ na mbia, so nĩ kũhũthĩire candidate wa DCP nĩ angĩahotire kũrĩ Emurua Dikirr. Anyway, ũguo nĩguo gũikarĩte. Thank you guys, inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ a bata mũno. Asante sana inyuĩ mũroragĩra Kikuyu Podcast. God bless you guys.